Mũingĩ uma na matũkũya nĩ ũrũrũnganĩte na gũcina biacara imwe taũni-inĩ ya Nderu-Ndeya, na thutha ũcio gũthiĩ nginyagia kwa mwene biacara ĩno itũra-inĩ o rĩrĩ na gũcina na gũthũkangia indo cia mamirioni ma mbeca gwake mũciĩ, makĩmenereria gĩko kĩa mũtwarithia wa nduthi kũragwo na nduthi yake gwĩtharwo nayo. Na nĩ ambĩrĩirie gũcario thutha wa kwaga thikũ igĩrĩ, na tũkĩnyita kana tũkĩamũkĩra riboti atĩ kwĩna andũ ekinai manyitwo kũrĩa na manga mena nduthi, na twathuthuria tũkĩona nduthi ĩyo yarĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Njenga. We have rescued. The main house is not burnt, but we are trying to address the issues. I want to appeal to the people of Limuru that we have been in the search together for long, since Saturday. Now that we have recovered the body, the motorcycle has been recovered, and the body recovered. I want the people to exercise some restraint. Aikari marekũĩra mũhũri biacara ũyũ gũkorwo akĩnyitanĩra na ekinai kwagagia mũingĩ, agĩkũĩrwo gũkorwo nĩwe watabanirie ũrĩa nduthi ya Albert Njenga yaiyirwo nake akĩũragwo, kũrĩa thutha wa gwethanwo nake kwa ihinda mwĩrĩ wake ũkoretwo ũthikĩtwo irima-inĩ rĩa mahuti thutha wa biacara ĩrĩa ekũĩrwo mararutaga wĩra. Nĩ tũkoretwo na ciĩko cigana na iria ikoretwo ikĩhutia andũ a nduthi, na tugakorwo na gĩko kĩa kũrĩa Limuru nĩ kũrĩ na mũndũ wa nduthi ũrekĩtwo ũguo, na igoti kana prosecution ĩkĩhoya rũtha maheo thikũ nĩgetha matabanio thuthuria mwegega, tondũ ũrĩa waiyĩtwo nduthi ndonekete. Hata tunataka tukishapata tu orders right now, tunaendelea na uchunguzi wetu, na tutaendelea na uchunguzi na tutaliaise na nyinyi, kwa sababu hata ndio ningependa kuwaomba tuendelee kutafuta Albert. Sawa sawa. Ekũĩrwo erĩ nĩ makinyĩtio igoti-inĩ rĩa Limuru na borithi makaheo thikũ 14 cia gwĩka ũthuthuria. Aya magĩkũĩrwo nĩ gwĩthara metharaga na nduthi ĩno mbere ya gũkuruhana mũtino-inĩ wa barabara na nduthi ĩno, harĩa maikirio ngono thutha wa kwaga gũtarĩria wega igũrũ rĩa nduthi ĩyo na kũrĩa mathiaga nayo. Rĩu mũingĩ ũrendekithia mũhũri biacara ũyũ gũikio ngono na kũingĩrio cira-inĩ ũyũ, kuona nĩ arekũĩrwo gũkorwo akĩnyitanĩra mawaganu-inĩ mangĩ. Ciĩko cia ũici wa nduthi nĩ cingĩhĩte ica ikuhĩ, arĩa matunywo magĩtigwo hatĩka-inĩ ya gĩkuũ kana nguraro. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Nderu, Limuru, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Anake arĩa marũrũnganĩte gũthiĩ gwetha